Nyende turi buru winaga ndathire hau mamwambire hau mamwambire ngikora ena wendo muingi hau mamwambire ngimenya riria mamwambire noguo wendo waingirire hau mamwambire hau mamwambire tienda rwimbo rwa Sami muno na ngeja kuruhuraga muno rira twari maoncimeni utuku. Sami akinjetha hindi yo akomborithagia ngari akinjira nenie uthakagira rwimbo rwitagwo hau mamwambire ngimwira thi na mbere na kuina agithia kindehera rungi rwitagwo no itwa ria ngoro yakwa ni ati rurio thingu nohoro ria wamba ona mathina mangiingiha we mwene niarukaga kundora ona mathina mangiingiha. Riu Sami tugitwarana agicoka agiuka riu riria kanitha witu wa JCM wambirie ona kuria ndatungataga no anjeragira riria twokire bypass nie ngihunjia uguo tondu nyenete muno guthia andu-ini ona kuu no ndiuka mwibange ngimuona ikarite thi ngimurisa mikoro okire akinjira ni ndagiukire na njikaraga haha thutha ngimwira nie ndire ndakuona Sami thonga haria mbere na ari wonwo uheo rwe na ndikumuhenia aria tumite headquarter haria turaikaria nao miaka mingi haria a Joan na Julius maikaraga Sami ndaumire okite hau Sami aikaraga haria na andu muthenya umwe niguo kire office akinjira bishop ndona no anjia kurekereria hunjia na tondu ona nie njikarite guku ta hunjia cio riu ni twanina mwaka ona nie njitikiria thie ngahunjia ngimwira Sami ni ukuhunjia akinjira nguhunjia biu bishop ngimuria uraigua roho angigwita ku no wega ukoragia mundu ona mwanake angeoka kanitha kwira nenda kuhikania muri roho arauga wo wewe akinjira nie Ngai aranjita Naivasha ngimuri ni uguthi Naivasha Sami akinjira njira tu thie ni ndirenda ukirathimo ngimwa Sami rehe moko ke maguta pa ndakurekio uguo no kuria guothe uguthii wamukirwo utige warathima andu ariku. Sami ni okire guku nake anjia fellowship kwa mundu muci tondu anjirire bishop andu marauga kanitha waku no amutu ngikiuga no wega aikoretwo wakabagara githi to mwega akinjira tondu kanitha waku ni uramenywo no amutu ri njikirira mutua ngira ndunguria ngira ikumbi ikirira Sami mutu akariga gikarate kimwira Ngai arokugia mbere. Sami ahurire thimu akinjira ni ndatia maguta maku ngimuri niki fellowship yuma na andu 70 na mekagira kwa mundu ngimwira ru nono acio 70 mere nono guo mwathoma na warikia na wamahe mutu mere ciumia igiri ciathira wona bihoke kwao ni makaria ng'ombe na Sami agiuka na riu rora haria tukiri na korogwe ciana ciakwa ithiete wega na irakura wega umwene Naivasha riu twina makanitha 60 no kanitha wa Naivasha ni muthiete wega. You have really grown and I'm so proud of you na nikio rira mwehoire muthenya uyu tumwamurire muhunjia wanyu nigetha murutagire magongona mwamure ni ndoigire ni ndetikira na riu umuthi nikio tukire na atungatiria ya aitu ithuĩ kanitha witu ni twendaine muno aheshimiwa ithuĩ tuhunjagia wendo na kuiguanira angikorwo nduri wendo JCM ndungihota guikara angikorwo JCM wi wa gikoro ndungihota guikara angikorwo JCM ni wibaga oguo ndungihota guikara
angikorwo nduri muheani guku na muiguaniri tha uhoro uyu ni ugwika atia ni ugukurema tondu guku tuhunjagia wendo na tuina tukoiga ono ngihunjia muno na wage wendo ngoro wendo ni riathani tuikarage naruo wendo ni riathani imite kwi Ngai naguo no ngitoka muno na wage wendo ngoro wira watu wendo ni riathani imite kwi Ngai tuikarage nario riu guku iyo niyo koragwo i moto ya kanitha uriku ya kanitha uyu wendo kuiguanira tha na mboco ya gwathi tukenyurana na tondu muthenya wa umuthi ndikwenda kuria mahinda maingi tondu njui muroria muri niyo pastor wanyu ri ni ngwenda atungatiri aria tondu ciugo iria ngwaria ni ngwenda Samia cigwe ni ngwenda atungatiri aria mari na nguo matongoretio ni Reverend Joy moimire haha kahora nigetha mathie maturehere Sami oke guikara haria njarie ciugo igire njoke riu ngwe haha ndimwamurire mutungatiri wanyu mandiko nimo maugite uguo nake Musa akirwo oya Joshua umuonanie kuri kirindi ya Israeli ucoke umamurire nigetha matongorie makagae Kanani riu ni ndenda kumunengera Musa kuri angihota kumutwara kuraihu muthie kuo mukagae na muoccupy. Praise the name of Jesus. Na aria moigaga mutingithie kundu ndirenda muthie kuraya muno undu mutange maigua ringi. Praise the name of the Lord. Mundu agikwira ndugithie kuraya thie kuraihu piu undu utari muiguaga. Praise the name of the Lord. Mundu agikwira nduri muthaka thakara piu undu nginya kuremwo ni gukumenya mera nginya ndonyi ona korwo nduri mbia we hanga kuri ukuruta maundu ma raithi maguthakarie eni utindi o mucie na maratathi guku ithaa rimwe hina yume umere ta ari angi no kumenya ni hina na ari angi mena kiria uro ni kwivanga kwarituha kwaga mwena uyu ukoya mwena uriku eni waga bia cia gabenju kega ndugure gabenju bata ni ugakue o wafuteka ugecembia handu ugacokereria bata ni utinde wi smart ndukana menwo nawe wi mene ndukana huthio nawe wi huthie. Praise the name of the Lord. Never let people put you under their opinion. Praise the name of the Lord. No ya ndumo biro maiguithagia aria ngiuru menda ukuonia uria utakinyanire menda ukuonia o he kindu wagite we mangira kwira he kindu wagite mere I am okay because I'm fearfully and wonderfully made. Makura ndo mutungu mere Ngai onake ni ombaga indo cia bara akuria we wobirwo wiki muturire-ini no turo-ini uyu Ngai anyonaga ndeitimu na ni ngenaga garatiguo. Never let anyone discredit you. Praise the name of the Lord. Never let anyone discredit you. Always know that you are super important. You are super beautiful. You are super rich. Oma ruga nyama ruga mboco ciothe ikoragwo na kindu no ciri ukenete wathi mukawa wakora andu magitia ona aya bo matise anirira biu wakora makiria andu ni bia itamwendia mwerie mwena ngoko juice fresh mwenayo ucoke mwere kabata inyui no mwendera ngima nyeni bata ni mambire gukatch attention aku ndukana huthio nawe ndukana menwo nawe amen. Riu kwa ihinda riri kanitha ndirenda turugame ithuothe na korwo haha hena rwimbo rwa Sami Muhia korwo hena rwimbo rwa Sami Muhia mandiko moigaga wa gutio ni ateo
na wa gwikirĩrwo ekĩrĩrwo. Rĩu nĩ ngwenda twamũkĩre mũndũ ũgwĩtwo Sami thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Rĩu ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Rĩu bamĩrĩ ya Sami, mũndũ taratuĩte itua rĩa gũtĩa maguta, ndĩrehoka bamĩrĩ ĩikaire haha. Andũ ao maikaire mwena ũrĩkũ? Andũ a mũhĩa meha nĩ waya. Mũndũ taratuĩte itua rĩa gũtĩa maguta no ume wĩinũke. No angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua atĩ kwanyu nĩ kũragĩa na mũthĩnjĩri Ngai na nĩ mũgũtũra mũmũtĩĩte, maguta marĩa andũ matĩaga nĩmo mamũrathimaga. Na angĩkorwo maguta ma Sami maingĩra mũciĩ ũyũ, he kĩndũ mekweheria, ĩtĩkĩrai moke. Angĩkorwo nĩ mekunanga icoki rĩa ruo na gĩconoko na thĩna, ĩtĩkĩrai maguta macio moke. Hingũrai ngoro cianyu, tondũ maguta maingĩra mũciĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa macenjagia. No gũkorwo kĩrĩa mũretereire no maguta, mũciĩ wanyu wanjie kũmbũka ta ndege, ciana cianyu ithome nginya kũrĩa ikenda, ciana cianyu cianjie kumagara mũcitwarage airport. Angĩkorwo maguta maya maroka kũruta wĩra ũcio, metĩkĩriei moke, tondũ maguta matonya mũciĩ kũrĩ kĩrĩa macenjagia. Maingĩrire kwa Jesi ũkĩgĩa gĩa mũthamaki. Rĩu Samueli mũnabii ũyũ, Maandĩko maroiga nake akiuga ndigũikara thĩ nginya mũitĩrĩrio wa maguta oke. Ndigũikara thĩ nginya rĩrĩa ndĩrĩitĩrĩria Sami maguta. Na moko maya niĩ nyamũraga mũndũ ngenete. Nona hunjia arĩa marĩ akenu nĩ moĩ niĩ ndekagĩrĩria kĩrathimo ngenete, na ndirĩ wĩiru mwana wakwa agĩkũra. Na tondũ moko maya makwa nĩ njũĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo the anointing of speed, kũhiũha. Sami nĩ ekũhiũha mũno, na wona ahiũha athiĩ haraihu, na inyuĩ mũtigakĩrakare. No gũkorwo the more gũthiĩ haraya noguo na inyuĩ mũkũgucio mũthiĩ nake haraya. Kwa hivyo mabibi na mabwana, nataka wakati huu tumpokee anayetawazwa. Jiguire Pastor Julius akiwa wanaoamulwa, wanaoamuliwa ni anayetawazwa. Kwa hivyo nataka tumpokee, na akiingia mushangilie Mungu, mushangilie Yesu paka moyo wake ujaye furaha, paka amwage machozi kuona upendo ambao mnampenda nao. So ladies and gentlemen, allow me to bring on our pastor elect Sami Muhia. Nataka mshangilie atakapokuwa anaingia. Nataka mshangilie anapoingia. Wapi shangwe na vigelegele za Pastor Sami? Wamama wapi shangwe? Wapi shangwe mpaka afketi? Atumia Naivasha, ndio huyo pastor wenu, ndio huyo pastor wenu. Eisho kuosi yake, shangwe na vigelegele. Asante. Andũ a Naivasha, andũ aya angĩ othe no makire tondũ matiũĩ nĩ kĩroka gũkũ. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũramenyaga thabarĩ karĩa mũthiĩte na pastor wanyu, na nĩ inyuĩ nĩ mũramenya kĩrĩko kĩrĩa mũiganĩire. Ũguo ndĩrenda kũigua mũkĩamũkĩra pastor wanyu ũmũthĩ. Ũguo nĩguo mũmwendete. Hau nĩho akinyĩte ngoro-inĩ cianyu.
Sami nawe. Hata mke wake naona ni mrembo leo sana. Murato matuona kata tutende tuona ini. Kwa hivyo nikurorarira. Ninataka waketi dakika kidogo sana. Mnaweza tu keti hapo. Hata kwa kiti changu mnaweza kalia, ama mjue mahali mtakalia hapo, ili niseme maneno mawili. You can have your seats in the name of Jesus. Nataka Pastor John apewe Biblia ya Kiswahili na aje hapa na microphone. Praise the name of the Lord. Hata